Ona kiumia kimwe gĩtanainĩkĩrĩra thutha wa riboti cia kĩrui kũhobanĩrio na kũragwo mwena wa Kandara Murang'a, ekwĩrwo mũgwanja magĩikio ngono magĩkuruhanio na gĩko gĩkĩ. Riboti ĩngĩ ya kũmakania nĩ yamũkĩrĩtwo itũũra-inĩ rĩa Kwambĩra Limuru. Kĩrui gũkorwo gĩkuĩrĩire nyũmba-inĩ ĩrĩa kĩratungatagĩrwo nĩ mũtiri wake. Jumamothi rũcinĩ nĩrĩo Jimmy Erugutu aratwarirwo kũrua thibitarĩ-inĩ ya mũndũ kĩũmbe taũni-inĩ ya Limuru. Thutha wake kũinũkio araheo ũikaro nĩ mũrũ wa nyina. O ta mũtugo anake angĩ maroka kũng'etia Jimmy na mathaa-inĩ ma ũtukũ marambia kũinũka o nginyagia ndagĩka ya mũthia rĩrĩa Jimmy aratigirwo na mũtiri wake thaa 8 cia ũtukũ. Kiuma ndĩratigire mũndũ ũmwe ũcio mũtiri rĩu thaa 8 cia ũtukũ ndathiĩ gũkoma kũndũ kũngĩ ndĩramũtiga menake. Rĩu gũcoka thinacara cia rũcinĩ rĩ ndĩramũkora atarĩ kuo, ndĩrakora brother yakwa akuĩte. Alikuwa na miaka 16, alikuwa kazi ya hoteli, kupeleka kuni kwa hoteli. Mwĩrĩ wa Jimmy ũkorirwo o nyũmba-inĩ ĩno ya mũrũ wa nyina ũtarĩ na nguraro cironekana maitho. Abithaa a borithi nĩ moete mwĩrĩ ũyũ na kũũtwara mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Tigoni. The caretaker is at lunch, but the officers are on hot pursuit together with members of public, and we believe anytime he will be arrested and he will tell us exactly what happened. Orire ona ndingĩmenya orire thaa cigana tondũ njũkire thinacara ndamwaga. Yeah. Riboti cia wongerereku wa ikuũ na kũnyamario kwa irui nĩ cirehete kĩmako gũkũ amwe makĩũria anake maruithĩrio ikundi-inĩ ta cia kanitha gwĩthema mogwati ta maya. No ũrĩa tũngĩũria aciari arĩa mena ciana ta ici nyinyi handũ ha maroragwo nĩ mũndũ ũmwe mũciĩ rĩrĩa kũraruithio nĩ athuri a kĩama kĩama kana o kũrĩa kũgĩkuruithagĩrio andũ marĩa aingĩ me hamwe makamatwara ta kũu tondũ kũu nĩ maroragwo wega na nĩ makoragwo na ndagĩtarĩ ũramarora o mũthenya o mũthenya. Mwĩrĩ wa Jimmy wekwo ũthuthuria nĩrĩo gĩtũmi gĩa gĩkuũ gĩake gĩkũmenyeka o rĩrĩ borithi marethana na mũtiri ũcio ũrĩa ũtoĩkaine kũrĩa arĩ na ũrĩa ũrerĩkana ararĩ mũrata wa mũrũ wa nyina na Jimmy. Ngĩribotera Inooro TV ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura.